ya karo twakona Michael Jenga mande riu dakinyire mwaka mweru gicenjio ngĩeherio gĩtĩ-inĩ gĩakwa gĩũka ngĩikario kĩa Michael Jenga ũrĩa kangĩthiĩ twakorwo twĩ nawe mũthenya wa Monday mũthenya wa Friday rĩtwa rĩakwa na ũtheri twaihũra ũrĩa tũrakĩaranĩria nawe thĩinĩ wa kiumia kĩu nĩ gĩkoretwo gĩkĩega na ũhoro wa mĩtino ya barabara ũkaigua rĩu NTSA nĩ yeherio kũrĩa mwena wa Naivasha niĩ ndĩraugire ndĩciragia NTSA ĩkoragwo o Naivasha ndanakinya Naivasha njĩrĩga mũthenya ũmwe thiuma kero ũtukũ ngarũgamio harĩa wahĩtũka cabe hau ũguo ngarũgamio nĩ mũndũ kanjĩra no nginya huhe narĩmũ rĩu nĩ mũria rĩu nĩ ũkũhuhithia ũrĩa ũngĩ tondũ wendaga gũthikĩrĩria ũrĩa ndaigua torĩ mũrĩu akĩnjĩra ngĩgĩthiĩ rĩu kũrĩa rĩu NTSA nĩ kwehera barabara borithi cia traffic icoke are they not the same monkeys no kĩrĩa ndagaria kwĩyũria mũthenya wa ũmũthĩ tũkũrania nĩkĩĩ gĩkĩkwo tũgĩthiĩ na mbere accident igĩkĩka tondũ to ũmũthĩ nĩ nyuma na experience na njũa mũndũ nĩ auto experience mwe Thika Road ambulance ĩkahĩtũka wacoka kuona matatũ iria nene ciĩtagwo nganya wee nĩwe ũciũĩ nao andũ arĩa mekũrĩa rĩ thĩinĩ rĩ they are thoroughly entertained and they are very stupid tondũ rĩu nganya mũraumĩra thutha wa ambulance mũndũ ũyũ na ndaratũmĩra nĩ nyũmũ rakena atĩ nĩ mũgũkinya mbere arĩa ĩmũngĩringwo nĩ ngari ĩngĩ ũkuĩre hau koguo mũthenya wa ũmũthĩ macio nĩmo tũkwaria na tũkũria ciũria iria ciothe ciagĩrĩire na nĩguo tũgĩe na a policy na mũno gũteithĩrĩria ũrĩa tũragĩikara twĩna Nderi tũkarobia na mũikarĩri gĩtĩ wa Public Transport Operators Union Nderi tũkarobia karibu sana thĩinĩ wa kĩmũri ithuĩ twĩtagwo ũguo ũkĩgeithie andũ mwaka mwerũ na ũcoke ũtwĩre union ĩno nĩ ndũ asanti sana Mr. Nderitu amarĩtwo ũrĩa mũigua njĩtagwo Nderitu wa Karobia na nĩ niĩ chairman wa Public Transport Operators Union nĩ kĩama kĩrũgamagĩrĩra ihoto cia aruti a wĩra matatũ matereba ũroiga ndereba na makanga na andũ arĩa merelated na wĩra ũyũ wa transport tondũ nĩ aingĩ marĩagĩra wĩra ũyũ wa transport mwene ngari ndarĩ ho no akorirwo arĩ mwene ngari na nĩ atwarithagĩria ngari yake ũcio no mũruti wa wĩra onake ona borithi hihi ĩkĩrĩ ho tondũ no ĩheagĩra rĩrĩ nĩ transport ĩyo ĩkĩrĩ bathi ya andũ arĩa tũtagĩra kũkũ nginya borithi by extension tukiraria tũrenga mũndũ ũrĩa stakeholders nĩ ndereba na conductor period tũtobe tũrũgamia hau ningĩ twĩna an kĩbuci Kafushi Anne Kafushi the manager Automobile Association of Kenya manager AA karibu sana na leo itwira AA nendo thank you muno Nderitu nĩngenete nĩ ngwenda kũgeithia mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Inooro nĩ tũrutaga na mawĩra maingĩ no nĩ tũthomithagia tũthomithagia andũ kũruta gũtwarithia ngari nĩtũthomithagia kaboni ya gũtwara ya gũthomithia andũ gũtwara ngari nĩtũthomithagia ona matereba arĩa mena license nĩgetha matuĩke magacĩre matuĩke matereba mega bara-inĩ hamwe na mawĩra nĩtũkoragwo na breakdown ngari yaku yakwama barabara-inĩ nĩtũgũka gũgũteithia na tũkiuga kĩjimu na tũroraga road safety maũndũ mothe megiĩ road safety ũtwarithia wa ngari kana ngari nĩ njega ĩrĩ bara no tũkũrorere kana nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩ bara karikaramu ya inspection nĩ accredited nĩ thirikari nĩ kũrĩ andũ mũhutanagia na thirikari kana no kambuni o ta iria ingĩ private cia gũthomithia andũ ũtereba ũngĩrora harĩ bũrũri-inĩ tuge AA mandate ya AA nĩ road safety na ĩkorwo ũra champion road safety rĩ na in extension ũcio nĩguo nĩ wĩra wa thirikari koguo nĩ mũhutanagia na thirikari handũ ũguo nĩ tũrutaga wĩra na thirikari
todo dirikaritio kitu kwa policies na ibe toka ke muka implement todo dirikaritio ni kabuni ya dirikaritio ni kabuni ya kudhomidia nige adole maradhomidia li neomo ema udumaria mari kudhomidia hali madhukuru hali utelefa uwa na maka advice toka advice ona dirikari hali maudu toka te izania kimeshiria nigeza kudisite igashire furulini ok zaki kiono dhia karibu sana tawi maha ningu kutuwara hadu nukuo nanewe ndakwe rata karibu sana mwakamu kutikireka hii iii na utika hii yaro liya asante sana kajuga tiri duwe eno ragi hariku iti iii nyaberi na kukua hivya iii ina hivya nkafusi iii na mudhuri wa tiro dirito iii ne dirito kani derito ne derito mwita kwa dirito kana derito Niko kwa hiyo mna mmo mkire gaivi na gaivi ya dole maratuma wiro uhotekeke matarone kahare hivi ni adole mahotete gutuma hau ikanironwa ala marakuya ala marakuya mega abona bisa na ala marahakikisha maudu modere marekoya tukabiriria na karo na jeshi daigira huko daigwa jeshi ga jeshi dona nige nuna daigwa ga mundo dona nadwa dama kadari kwa ka gode mukoro ati atodo ri ni matina matisa da bulita kola marago sana bulita dona ni manje na mona miuba kana kana oh Nenemu da mona. Maigo maka na maka yeye. Maka yeye kama unahari ya maji. Yoka tuli ya tiri. Regina yake neto teka mado for granted. Na dikodo teka for granted. Kumaje tuli programu na habari ya akimuri. Nikiyo ni umiri tuta kuna nemu na jaga na jani na mwana hosi thousands of people. Ni jamani tina adamu kuma mtaaburu kwa nago ku ili ya inilea shubi. Tuli ya tuli ya campaigns ya mwana na afuruli. Mwisho kwa ukuruka nago kwa ilimasi ya nyukule kieni kileke higite kwa mwana hosi wa kia dunala ikipia. Uthiguru kana Nairobi kodu wothe dana jigase mania na andu makindu ma uthi ugeithie deritu menaje gasiaje gadigo kinya dariho ndenda gukwira muwiroriri na muthikiriria we uranyana na banandu manginie kwa deritu kungikinya wari thire worogi na dariha nidakinyiria deritu we mwega deritu ngeithia muithi wa ngai ndai atande sana kodu akeri ona ni tugisemania na inyu ni munjega na twaragia na tugacira wega na tukamuhigia tukamumurikira tondu ira gitu ni tosi na ndiramenya iha yako igatanye je yorimu tukamimulika iko imarungu wa kavati yo jinga tukamulika nyede yako menyithia ndu tugutoka uri tukumahehoro tuna ndu moyi maudu mau mugeithike muno no nawe mwina je go kimukinyiri mundu wa mwimuto adu makene gino program mugeithike hariya muri ndimwende tuta machina ye begeme we gita ne deriwo maebe kuria mwana wa mwana no choke udumire jabere adonire egede jona mahiga ya mumuka in odio mere di horoscan de gatrone ato di roi he ndaje dikota kwale to ndaje kutawuru otari no ne je jo no ne dahere on behalf of Muranga people ni todo a good inano dano na ma irumi na mahiga mare mara wa no kratu ikire ati Guinness Book of Records ati the biggest boo ya na wo irare anyo ya mwaka irau giro ni arumi ya Muranga irare na desi beru manga na meire mwe ya ni thank you toki higura kutamari na yomune ni nini derito union yaku ikora guheriri kutodo nidi irora girare mwe tuina za kine mwe toka hivya alimu wake guwa kari mwe kake mkuwa na kari ya koka wale tada mwoto ushiyo uikara kata uta kia burode kana thika rode ona abyura mfiaka mwimadu ula hena mwana hena mudwari geiro gari makaga na ndereva makaoma kamuhura agakua wanyeta kuna mudu ate wali kia kutonya theini wa gari niokire na wakoro ndu kwathikira mudu urakuruma ni ndereva tiwe mwene gari ni ikaga tiwe mwene gari no ya mego kumakora ku mehana tare migwati union ya kuri me vigataga mutugo ati dereva kana ikanga a union yaku meke hariro tondu farafara ri muda ukunjathiana na uria we na kihoto na farafara ino no guna ndina kihoto union yaku ikagata tondu wariri uhoro igihoto ni ihoto ile kwa gikorwo ndire dona
utiganu wa mutugo wa ndereva na mono cia matatu ona ithwe private zikaro dide si ndege ndega cia je mutugo no ndeja jiri ndiri to karofi union union wako ni go about clarify ti yako ni ya members no no cia ma no ni cia ma na wakeri iri membership kiria union nekaga ni kwabiria to wabiririe ohoro wa korora ihoto citu haria cia gari cia gari itu so ha to karora ohoro wa mwikarele wito tuwe dereva na tuwe conductors mwodore urugu magia gari eno rosi ini tila ya age mwofi soka uoka mwuta ini tando discipline ya matatu uge da kumiona tarwa muruti wawira ure ya uruta wawira dhai kumisi ya rosi ini na dhai kumine ya mwe na adhiyari ya kuwa kakahi idhari ure ya rosi ini utano kari urashi ya yoka kaya rosi ini ati idu wode netu wakira dhina asarada ya mwe netu leda ukinyatao hira hiri Lord na doktorore aspekti ya adwasi wa abaruta wera rosidi makawa mare very disciplined makawa mena kire ya mafagite ginya janisi ya kire yao okone ta mudhiyo si wa rosidi wukira tene ni yoka gira tene akimanya gati hari gari eko mkua dhai kumina anudhu hari ego kai mkua dhai kumina 45 kana dhai kumina emwe eti lako ni kaudu karita imli no waso kawukinya dina asara na anudhu dhe emwe maudu ni ikia okone tanogu kuna irofi ugu kire ya town center ika na urban center zo koneta gitumo kana Nairobi wakala hena rashi ya yagi ya kiria so union na ituri to address issues ya discipline because union eno itutia modori ya indisciplined na discipline eno turarora kuri adu jimbono muno mare kuri ya farafara ini very disciplined drivers conductors kana adu wage matu teithagiri na wiroi wa kiria wa matatu matare recognized ne zirikari none maplaya ga role ne mwenene muno kufacilitate transportation ya mudhi kuna members hika na ndetito tuna members giri za tuna magana maradhi uti nila magana mgo wajari u makura kwa badru wetu kumako circles from different circles in Kenya na neadu wa reatu nyule hagiru wa matata kule in fact niye vimu ilia hora giru niye baita maige ikorosi ye vimu siya matata everybody aki hora vimu hare akoro ena issues ya kuare liyo horo wa umode nenyi itiruo umode ni hori wa ni mudhi umode ni tuwe kiluo I mean sako ni hivu jawa asio aku mahura gadhimu make madhi kero nita mudhi aku hori la adhimu kana nito hori la ginya adhimu ni adhi mare frustrated madhi yete kure sako magareti ya weza utaidhiyo kwe sako but sako ila kuro itama heke utaidhiyo despite kukua ma display te gali ya nunea sako flani nituwe kuona ni mudhi nituwe kuona ni mudu flani no wakura mazi wa sako utidhi kiri ya utidhi ya batida tafaka sako idato uwe na members kwa dina members kariobangi kariobangi matatu uwe na sako tuna members kiri ya ekosa sako na tahesia di karodi na kiabu di karodi na zuri zuri sako zuri edhi ya anako edhi ya 44 na kiabu Kiambu Road tutana Kiambu Mutina tutile tura kinyira na Kiambu Road no dina individual members takaka travelers sako dina individual members area migrate mari individual ok atelete an kafishi lido diya ka farafara inere niwe uragia we dino ae we kate agikole no neo behavior either ne amudo personal kana matatu kana kiro ori niyora lako kari huo aya neo matelefa marea domi dhiti ya goko kiri ya weka ga deli tu ni ati matelefa mashio moze kanda tuwe idea ole ni maadhi ya edhukuru na magedhomi dio na magedhomi dio maodo marea maagere ndia magedhomi dio akorone leda udiye mwena ole uliogwe kawa moza uliogwe akorone leda kuro ugama no mweze nyole maumi le dhukuru ule maadhile mage tukana na ando agi alimwe matia bile dhukuru aliange unako one maadhile dhukuru le matila amaka ashi yole matila amaka ole ya mara ato olidia gari kane mara igira uru tuk make influence ginya alia maadho metali make abelelia maudu mari ya muru na nikia wana leta pia pressure mshera na muko ndole akoduka kota ake na nikio kora kore kwa gire ile modu kwe lidi kania onawe kumarela wadho mirele modu wadhia onabire wadho oma walikia bigiri ukona kulika kodigeka
ni ndo agwe kwiririkania maundu maria wathomi uguona matarefa ri nikufatie ndukaikare o uria wathomire driving school 1990 no guo uri nginyo muthe na nikio a tukoragwo na riu na fasti ya guthomithia matarefa maria mena license nika ugathii na mbere kuhiga tondu ona fara ni iracenjia fara iria ciari kuo 1990 ri kishire kuire umuthe karikaramu ya thamu ni njuna ule ito irari niri kitu kitago ethics niri mtu kona kiharilo niri harika ito dukabuli thamu ni ule ito irari totu wa igwire kukiru wate ni mkua ya marwari giri ni hariki uki wate ethics kiharilo nate umenye ogu hihi urasho kwa dhari yanki vya ikwari ado aguru kima kiria farafara ino ukira kalibi kuna mudo kuhuri tuorushine migira moto ni akimu choke uke kumuigira abere ligena ni akora una mshinga au ime akora watu wana ene umuru mire maudu mashu umakora wadhi ino wa kani karamu yaani nito kire toto mili ya defensive drive ili ginya kedu wisa kwa mkinya customer service ya derefa kedu adwa ige matoi ati mnikuli customer service ya derefa ati wewe derefa ali ufatie utreat abiria waku atia akoro we chofari munene waku ri ufati kuweka ati ufati kuihari liri atia hari zafari yaku o mudeni wenda kojira kabunizi siyode hido shiugaka lauri dekira disclaimer shiugaka leido mina kia matelefane ire kato makesa dikwata kuma ugira no eno ugira kwanyi no no jugira ye ati nitole vinya customer service ya adelefa tuto mita kia alia mare fudidia na tuwadi na abere kufundithia aria matelefa ni edha magashiri atiririza nijuwe nikuwa okoro kia ria rei taru hena hena accident ya kikira korea molo mweri kumi wa December 2017 karo kikoro wena uganuru no nyende kukiwe na kuhulia mwena wa molo wae toka kule na ikuru ugezi kushani wezi ya elbagon nonye de kuna ruga norumu woko ni mwena wa kirisho kure weldon chiriot na badi yake ria yoe kaineta kineni international bad erika gusha jamura aikari a mwena weyo aikari agoku aremedete nyimbo ciake makiririkana uria aramatigaga makenetio ni nyimbo ciake hatujajua lipataja ajali sabaka sai namjua kama ni kijana mwanamuziki rafiki yangu Weldon arari athiaga cajamure aikari a Eldoret wae waira no thabari ya gukinya mwena ucio iratinio ni gikuo thutha wa gutungana na rori iria irateire mwerekera mwena wa Kamara na gutiga yoraga andu mugwanja aria ni mwini ucio hamwe na badi yake kujaribu kupiga kenene one of the artists achukui simu nikajaribu kumpiga niko DJ wetu achukui simu sasa tukamwambia jamaa mbona wajukui simu na tumeambiwa kuna accident mapa huko mbele na kulikuwa na wasanii ndani marare mathi marekeda no ile marati wa matoganire mbere kuona matigire iganire gari emwe akaniambia utupate Kericho gari imejaa utakaa kwa burgambia hapana wacha nikuje na matatu akaniambia je fanya show kama huko nikamwambia mningoje tata akaniambia unipate huko mbele Ado a nyumba ai ni acio no thutha wa kwamukira ndumiriri iyo matiga na gwitikia Munini wa President William Ruto ne shakaita gikuo kia mwini ucio akiuga ruriri rwa Karenjin rwatunywo ni gikuo kiumo kia okia mwithangaro na kia governor wa Bomet Joyce Labuso ne shakaita gikuo kia mwini ucio akiuga ati ni ahotorete guteithiriria family ya mwini ucio Kwanza hii mkasa imetufikia wakati Kenene was in his prime time in life na kushughulikia familia yake kama mliposikia baba yake aliaga kitambo mire yao iratwarirwo mocarini ya molo na aria mararĩ na rori magĩteng'erio thibitarĩ ya hakuhĩ kwamũkĩra ũrigiti na kuwa kaunti ya Baringo namba ya andũ aria makuĩte kumana na mũtino wa ira mwena wa Kapendo nĩongererekete magĩkinyĩria andũ 21 two of them died in the hospital when we were doing resuscitation
Then we referred 10 of them to Moi Teaching and Referral Hospital after stabilizing them. Gefaru akira kigomeria rigitani mihangoini ya gudharamio ya area marithi fitari ni wagi wa dhakamena ni maraoli ya mwigi weru tireko miheana. Gerifu otera Inoro TV jitavuo wajiku wa Kimani. Nijo kaida atari hala nikitu kushuka tuni accident ili ya keke te Korea Salga. Zak. Ni yari badi ya aini maina probox maisema ni ya naroli maigwa nikiwe Korea mana wa Baringo adumirongo ere nomo ewe meshiri uki introduce philosophy ya ugo dako irate there's an ambulance yes no kwena mwingi oraho orahe igeshire giate therefore wito ni pro todo nyala uma ambulance nuza atuki nyetene wakota kia buru ni tuwa na vijinawe ukona vivisi ili matatu isi nene kwena imbo isi ina kuku huguru ruini ili gishi ina kuku ukari wate hiri mtu ena kiyogo kia ito do todo nyalao pati niwega ino nwashema nye narori wana kalaza iza na hakuye lidori umeja agagoza iza ato aso wake na kuku kari wate hiri mtu ena kiyogo kia mtu wamula ni mtu ena aderu tawe niki hiki kwa hiri jinawe ito do haha ukura accidenti isi shiode nitu asilo laka shiode ni human error Ini ramah, ini apa kita? Theater, your theater of mind is very strong. Nikola, kamu kena dia mula mesti kudu tahu siapa dia. Atau kalau tu kau nak beri moni lagi, kamu nak diabetes, nak hypertension, nak dua marah, kerana mereka marah bermirah farah. Ada usaha kau tarian. Yes, kita boleh teriari. Nyeri nak kuga on a very sad note. Anak yang siu mahuru kita kudu kita kau molo, niture kagana campaign. Nak ada itu kena ni international. Usia orang hari kini nak gugur ya ready. Na kaide tukawuko na ganyi tete yogu at some point maria hikaniyo na makegia kana non maso kini mage tigana na ainino aga itodo dhubago tigana dhu toge samani yana ukampaini neto ikirori ini they are joking kamuri ya ee kwa nini iliacha mrembo ba akuga aa tuyona hatuwezani lakini mtoto tutalea ni vile hatu gegiana na okona ni marake na nina wana ikiro kwa nina maheba niria tui kampaini ini modu otuari kikampaini modu wakainu kwa umebome ya tunosyo kikiricho ni adumari very lively na uibu deputy president William Ruto wakiuga kihumoke ya rurele wa kari jini nilu watu inu mwigariko ni horo ama ni manatu inu adumari na hinyamono todukwari adosyo maari na hinyamono kogo giuga may their souls rest in peace ni adu drame ni najirane ni muno doka jugea tiriri kiri yagea tumire moime hale moima ga magi vi hale mataho tia kukinya kiri yagea tumaga modu oime ambulance dhuda akienda gukinya kuria rathi gutwara andu e person kana kuwete muingi na kirege tumaga litheru uraiga rikienda gukuruka thare ya bea iguthitwo ni mutego ria mundu urenda gukuingira mbere ahituke either ayo overlapping side kana e overtaking side to tumwa ni isi ni ene mena ile ngorani either ayo overlapping side kana e overtaking side kira kira tuma akurithire litheru kienda kuma thare baki akienda kuhituka andu acio magaidithwo ni kindu kimwe one thing guides them ati it is better there than here mudu yu ura tetero ni mudu liyo nini wega tono ni ama teterari to give the example ya azuri li derefawa badhi okira gada akeda akanyi waka hoa kana chai okurewa na munyaka tono gira gira karikarimi ala gira makobeini yes okurewa na munyaka he mutumia nina wadu haja wato wana toke umurode kaira ga chai na hiya mwigira ya murara kana rugu wa chiru racha mwure ito amu igirira hauri jaba yaku yahubura ari hiye yenyu tuma igiko kinya 3435 mudu cio nyauma athi gukora bathi amehura chafi na tondu rani mu wega ri abathi betri ni ame hona gitangari tondu betri ni yarekia gari ti stable amehura chafi aso ketere abathi uiro igiko kinya 430 stage na 430 ni ida jaga ndu muroimira mudu cio abiria tirifu ya guthie Nairobi agithie tauni tirifu emwe agicoka yakere kanyitirwo harĩa ũkũgwetaga ndiraithini nĩ jamu hakiri igathũka tondũ e service lane arĩndarĩ gũthiĩ kumĩrĩra nona ũkĩingĩra KCA wĩ highway ũkĩingĩra KCA rĩu ũthiĩte na Nairobi barabara ĩyo nĩ ya kũingĩra atĩ the main road slips off ũguo ũcio nĩguo watho wa barabara tũciĩtaga riunĩro riunĩro nĩ kunĩro ina ĩcoke no mũndũ ũrĩa rĩ nĩ ona agwĩcirĩtie handũ hetirwo tabati ya ugikuruka hali ya rostazi aigire ide kanyamukare kehala kwa mbata all sorts
todo ena mechiri ya ati aga kundira aga kundira jirere gelado ndikiru wajero todo madhia makaunogu waga soka kwa GSU nogi na ajia gede ta service ako na service ni neoma ilu kaya ta kuunira ili nero lile ya kuunira uuri aya ta kore gudha which is absolute immunity impunity akame gudha soke fara mudu uru niya biyakura akara todo aya ta avienti nifu mogo waja ne munogu ele to ni mwene gari odigire gari yeno daigiri nima da aya ta kore kia daigiri mudu ni munogu besa siye buga ikagari ya kenele ambu ilawe ele saa siyo mzuri na ni mara hura ni nadimu nere kocheka ilu ule aroli ya re ule aroli ya e gara nere kocheka mudu siyo e gara re by the time wako hito kaga ere ya jaga yuma highway noru kure ya kuwe gari ni saa vizirini ilu mudu siya kero wa sirene ee niye biukari kumba kwa ga highway aga soka highway akini hatu heti lo wali vafuri ayuka wikuru kamudha igari le igifa againe niko kuwega akero ni saa vizirini akago wa saa vizirini mudu udareta kumbenya wewe roka na gari yaku wele kiloko gari hivi ruje ruje kwa music karibuke gara kukosha gari nago hivi kiri yore kula hivi dareta kumbenya hidu alagwe kwa uguo hivu kanona ule meka gari alagwe kwa uguo hivu ko alagwe kwa uguo na gari umenye mudhugu avote kete gari yeo okoro ule da kuigira kuligana na wadho wafala fara ulite signo left kana right masile signo siya utodo na woko buvali signo ni siya kuira magiki la mafati gari ya huli ruo kile vivyo vigo ikoro kwa ikile kama fatile si kile ni guoko ate ni guo ni guoko alagwe ala kuni wale ala da kwa gira usio kana kuguru kwa ikaga o ikaga ni uta kuguru kana bi agashuha akaruta mwire wothe akaina na guo guo achi achi hete wona suma ala ino guo ala da ukira enda kwa ingira ungikoro to iruga ciao ungikoro to iruga cia ndo ya fara uroka ukite o guo rufathi na niwe ni rura ihu ni wrong chances ikaga kwa ingira mbere ukahuka wacha ukabanya ile giga uka rumu makanga mawe mawe uka kuri yori eni ugumu huti ya lulu wadira unu umuona kia lulu haya leo hecho liyo kuretia niki kira tumamu kuo aine todu na ukuri ya zini na odo hiyo ga ine muwega muwaza nini muwega mudu ya tangere tiye besa uwe dere fana ikaga matangere tiye biya kuri ya na kia uwezi ine ili uwe kura gie egie kura akara aholdi dere faka unda boy na kumwerati ili hey hey please observe traffic rules na ututu wale kahora kure zini na odo hiyo ga ine muwega gaka nika ito wago chiarira uwe tomo domi diri na abete chia kahua na niwana wero rea uwe rutaka ni ukule vini drapa hali na kinogu ikiro rea kiro masafime ya du niku kena niki kira hatu ma uyu urari sikiro mtu urelea kene todo lele adi uwe rajima na kule lakinya kwa mohe dida yeshua na ukinya wira ugekinya 620 oh aida akinye mbele noo ugekinya si kule ya mtu na menya kawira wakinya ugu waru kama niku mwira kwa kumahago vio guo ikira hile ime leule darenda aregererwo ati atigwo mwana ure matano na wira kugu ona raiga korono kuhoteke uguthe mikoreno yothe umieherie para ino ni tumaga jage guthina eh na makara kara muno kaiga ore tu muno turi na gari yako kotoro na gune ithwa ingi na ni mani ingi tondu magiuma makuo mukere gari no mamiyo iguru iyo ina yaku emwe mama ike nyekini we guti hau na tayo ke huro kiuga ate adon matu kire mikora bururi tuwa gadon mago kire tiya na tiya tene aboro kamera ani atrere dir tu karof nima ene gari cia matatu ni mahuraga ni makomongaga ngongi ndereba na makanga mangĩaga gũkinya mbeca iria merĩtwo atĩ gũkorwo wĩrĩtwo ndĩrenda gũgĩkinya thaa cigana ona ngiri ikũmi korwo ciĩ bengi kana ũnjikĩrie thimũ agoguo atĩ andũ acio tondũ monaga magĩtua andũ a bata gũkũ tũmatũraga mahũragwo niĩ nĩ ngari nĩ mokaga kũrĩ we gũkwĩra karobia niĩ hũrĩtwo ũrĩa ũtarĩ wone tarwa haha wone ti mahũragwo ngongi atĩ o ũguo marahũraga mũndũ ũcio ũraringire ngari na ũguo mahũragwo nginya nĩ ciuma ene ngari mahũragwo mũno mahũragwo mbara ya mwĩrĩ conductors na wenda marutaga kũ wenda kũnjĩtĩkĩria ngwete tata gweta hĩhĩ ndũkagweta ndikwenda macira tũtikwenda macira haha ndikwenda macira ona ndikwenda ũhora mahũragwo mbara ya mwĩrĩ no tũkwĩrĩte target nĩ ndũ target rĩu haha ũkĩnengerwo cabi ĩno ya kĩrĩa rĩ wĩragwo atĩrĩrĩ ngari ĩno ndakũnengera ũguo rĩ ngari ĩno ĩroragwo na gĩthukio ĩkerwo ĩno ngari nĩ ya ciringi ngiri ikũmi na ithano ĩngĩkarorwo ũguo ĩkerwo ĩno nĩ ngari ya ciringi ngiri inyanya ũkĩnengerwo cabi ĩno wĩragwo ndĩrenda ũndehere ciringi ngiri ikũmi na ithano ndũgũciona kana ndũgũciona ũkauga ĩĩ nĩ ngũciona wĩ mũndũ rũme kana nĩ ũkũng'eng'ana tondũ wĩna bamĩrĩ wĩna ciana wĩna maũndũ na ndũrenda kũrega wĩra ũkaneo cabi ĩyo na nĩma tondũ ngari ĩno nĩ njerũ nĩ ngari ũrona nĩ ũhotana nayo nganya nĩ nganya gwĩtagwo nginya gũcangamuka ũguo ũraigua atĩ gũthiĩ twĩtaga nĩ gũcangamuka no gũcangamuka gũkũ rĩ nĩ risk tondũ tũkoragwo tũbocetwo nĩ mwene ngari ĩno atĩ kũguo no ngari ĩno
Ndiwe kaa ndira kutinia. Kukono ugete liri. Behavior ya makaga na derefa. Tiake. Is Korini ya kanatuge ekivu Korini. Ni identical na mweme. Na mweme. It's an extension ya mweme. Exactly. Toto mweme ya adhile. Adhile akoba besa kure fegi. Ena roni ya rariha. Adhile mweme nania. Presa na yore. Ego oka. Ega ikuro kila ginja ukure I derefa oyu. Nakiri ya na conductor oyu wake. Ega kuro wati. Besa ishi areti ya. It's a must. Katodo ni adu matura huko kiri ya ground. Ni mwoy. Ora neo in fact ona numoiga gira derefa na conductor ati nitu overcharge gi some of these things ona shimana kana stage ni kuria ndo makoko kuria stage ni uigwa gikwira tiriri ta changabuka huko town ni gutirie gari cirari igana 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 ukahorerwa thimu wi derefa ukerwa changabuka uwerwa guo ri gari yekinya haria stage ri mundu uria mwene ari haria ena manager wake andikite haria akamenya gari yo yaku igana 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 na gari yo ni andu thate thiri kuwa ona hari ifukuini tondu hari chat yandikagwo ri akadiko ekeroro hwaini dekororo ikakorwa tiriri ha mudu akugire igana igana ko ngiri ithatu ri ni ciingira na ithatu ndo tutire mishara ri dereva na conductor matiko na mishara tutire mushara ukore akire wani ko kama nya tiriri na ni atondo to kuwa 50 ri na ni ndo ro kamje ke gashuma gashiri 50 50 mudu reka tia mudu renda kumaga mudu renda gutu ni kada hau go mushara waku ke tia wone kire hau renda kunjira adwa ne mikora uwa te matikora go merite dereva hwaini ko kuri hangi ee kutile bia kutile mwuzi ukeze ukeze wane uthie wamuna ya gira shirigi giri kutia dikaitu wa ira mbuga teneri ndelefoshi wa lakia dikuwa kia kutu tile kani ili ya teneri uwekwa ya kana kutale kuru nina matano kane giri osi oti kura kana kuna maudumajo na maadhiri ne maudumajo mako omari mafukuine maratazi ni maadhiri kari kana policies ya dhiri kari ati mwodo ni agiro nuko kuro wakia dikuwa kia uira in fact sako ni agiru nukuroni yo iradika derefa kana conductor tuti agiru nukuroni yo tukia dekuoni mwene gari but niodo wa management ya sako ishile owa korati ona aduwale maru kamele hile sako matine na kendo wita kwate ya capacity ya kuro kamele rake gari ya members asako binya ogeti ya kiria gari ya chairman kana secretary kana treasurer wa sako ye the leading kiria okora binya gari yake ne budu gina ukira gari ya memba uge wiki uwe kure ya sako ini so wakura ene gari aige majagira sako nigeza maheo marua o mako operate noma ki abaidaga na rules and regulations ya ke siya transport kana siya kiria atele ya kwa hivyo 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 there are no circles in this country there are cartels so we can't get that is the word are they hooligans no there are no circles and if there are circles well regulated you can say it's only 5% ko so 95% is a cartel so they need to get it you draw your member kuma kore cartel no moruti wawira moruti wawira ti cartel osio dai na vela ndo ndo ka cartel osio dai ndo ona cartel ndi ya dele exactly adosio meta ko ona ke gore ko tira sakoli teke to betu tinyo rovwe to ne jara ko na ndreda mwako da ko ka de mundu wa gwa theka to ko ba wikiri ya ni to jua to mai ndo ka choka ka ida ta le hara okay